what is happening in either the national government or the county government. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ĩrĩa ambunge maramĩigua ta mũcumarĩ mũhiũ kĩronda-inĩ na kũrĩa mamĩũkĩrĩire na njĩra nene. There was a very high state of anxiety and anger. Many members called your speaker, expressing displeasure, expressing anger, and wondering what direction we are headed. It cannot continue to be business as usual. Abunge ya bũrũri matongoretio nĩ Speaker Moses Wetangula akiuga nĩ nginya matũngane na mĩario ta ĩno. So I want to encourage us that let's now lower the anger, be the leaders that we are, and transact the business of the house in the manner we always do. We must be like Caesar's wife, whom nobody could suspect. Nao aruna ao bunge-inĩ ya Senate makiuga hangĩkorwo he mũndũ wĩna ũira igũrũ rĩa senator o wothe ũkumio ngukumio abatie kwĩyumĩria na kuonania ũira ũcio. The Senate welcomes information of any evidence of inducement or impropriety by any senator for appropriate action in this regard. Kimani wa Icũng'wa nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri. Ona tarĩu twĩna mũcemanio na atongoria othe a committees, chairman na vice chairman ao muthenya wa wena na Friday. Wena mũcemanio witũ tũrĩka wetano twĩ hamwe nginya na judiciary nigetha twarĩrie maũndũ maya ma institutional integrity, nigetha tũtigire institutions ici ciothe kana nĩ bunge legislature kana nĩ judiciary they are beyond reproach. Na thutha wa ndereti ici hiũ abunge muthenya wa ũmũthĩ megũkorwo mwena wa Mombatha kũrĩa megũkorwo na gĩikaro. Speaker akĩmoria matikarore marĩa mamang'etheire no marore wĩra wao ta abunge na mũno makĩria wĩra wao bunge-inĩ. And among other things, we will also have a colloquium with the judiciary to discuss about our relationship so that we can also face each other and ask each other hard questions. Somebody who has stolen public funds and then goes to court and gets something called anticipatory bail makes it impossible for such a person to be arrested and prosecuted. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathi wa Gachagua aĩrĩgĩrĩirwo kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa ararĩ icera-inĩ rĩa makĩria ma mweri mũgima. Gachagua oigĩte ararengire thabarĩ yake ĩrĩa arongoreirie gũikara Amerika kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ nĩguo gũka gwĩka kana kũnyita itemi harĩ meharĩria ma ithurano nini iria irarĩirio thĩinĩ wa icigo 24 kũrĩ tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ ũyũ. Na arũmĩrĩri ake matũũra-inĩ moigĩte nĩ mamwetereire na njĩra nene. Rĩrĩ honge ciũgitĩri ciugĩte itigũkorwo ikĩmũikia ngono, bata nĩ akorwo agĩka mĩcemanio yake na njĩra ya thayũ. Na arũmĩrĩri amwe a Gachagua hamwe na atongoria arĩa mamumaga thutha ona marĩ o kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA mamwetereire. Na mũng'ethanĩro ũikaraga ta wakomire, rĩu mũng'ethanĩro nĩ kwarahũka, arabu nĩ ũkũmenya kwĩna kĩndũ kĩratureni kĩretwo corruption. Ndawa ya thirikari nĩ Gachagua, tondũ Raila nĩ akĩgũrirwo tũtigĩtigarĩte na Gachagua twĩna mũndũ ũngĩ angĩtũtetera. Murkomen yugire Gachagua etĩkĩrue oke na ndakanyitwe, auga marenda thayũ kuma gwĩ Gachagua ti ũndũ ũngĩ marenda tomarigwo nĩ Gachagua nĩ mbarindi. Rĩu kwanza rĩu tũmwetereire tondũ rĩu acoka ihinda rĩrĩa rĩrĩega biũ ĩni rĩrĩa akoreria kuona thogothogo ya impunity ĩrĩa arathiĩte kwaria rĩu nĩ marauga mbu arĩa rĩu mamũingatire. Kingi witũ nĩ ũcio nĩ arara mwetereire takĩ na nĩ ũrona nĩ mambĩtie kumbũrana na ndarĩ arakinya tondũ nĩ egũka nginya aumbũranie maũndũ mangĩ. Rĩu nĩ mambĩtie nginya kumbũrana nowe akamateithia rĩu rĩkĩ akinye rĩu gũkirĩte ki twetereire Kingi mũndũ witũ nĩ oka bũrũri-inĩ andũ nĩ akũhota na thirikari ĩno rĩ araugĩte no akũmũnyitithia Kingi rĩu nona aracenjirie ndeto. MP othe nĩ merĩtwo nĩ Gachagua atĩ ũnyu othe ũguo mũranjĩka ĩyo na inyuĩ nĩ mũrĩgererio kaũndũ karĩkũ. Rĩu nĩo maroiga mbu maroigithio nĩ ũrĩa mateithagia. Na kũngĩ nakuo rũhonge rwa kũramata barabara nene KENHA nĩ rũrĩkĩtie kwanĩrĩra atĩ nĩ rũkũhinga mũthiũrũrũko wa ndaraca ya Kamandũra ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya riumĩrĩro na ĩrĩa nyitithanĩtie matũra ma Westlands gũkũ Nairobi nginyagia kũrĩa mwena wa Limuru. Barabara ĩyo
kana muthiururuko cio kahingwo muthenya wa rucio no gukorwo ri muhinge kwa ihinda ria hakuhi mweri mugima niguo gutigirira ndaraca ĩyo ni yakorwo igithondekwo na njira nginyaniru nirio rikoretwo riri riumiriro rinene riri thirikari irigireire gukorwo ikiaramia barabara ya kuma kuria mwena wa Rironi Limuru guthie nginyagia mwena wa Mau Summit, tabarira iria irigireirwo kwambiriria mweri ungi uroka wa kanana. Ni riboti ya Charles Gikunga iri hamwe na mohoro mangi maingi tukwamukira wona ciehanda thaa imwe rucini guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Riri ni idhaa ria hagaria. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya tũgũkorwo tũkĩwambĩrĩria wega o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ceceni hakuhĩ nawe. Reke twambe tũrore maũndũ ũrĩa magũkorwo maikarĩte kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa ũrathi wa rĩera. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũmũthĩ nĩ gũgũcenjacenjia ũrugarĩ wa rĩera ũkĩambatĩra nginya 21, ũrĩcoka ũgwe nginya 13 gũkũ nĩ Nairobi, Kajiado, oro ũndũ ũmwe na Kiambu County, na nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na matu mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Nakuo kũrĩa mwena wa Nyandarua County ũrugarĩ wambatĩre nginya 18, 17, ũrĩcoka ũgwe nginya 9 degrees Celsius. Nakuru 21 na kũgwa nginya 13, mwena wa Murang'a 21 na kũgwa nginya 13, na Nyeri 20 na kũgwa nginya 10, na kũrĩa gũgwĩtwo Kirinyaga the same 20 na kũgwa nginya 10. Kũrĩa mĩena ya Mombatha na kũrĩa kũngĩ ũrugarĩ wambatĩre nginya 25, ũrĩcoka ũgwe nginya 20. Na ũguo nĩguo gũgũtinda gĩa na mũthenya mwega. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Inoro nĩ stesheni ya kwa ya maisha. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria arĩ thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka oro 10 tu. Karibu sana murutani mwega rucini. Niĩ ndĩ mwega mũno. Rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday. Thursday nĩ mũthenya rĩngĩ andũ metagĩrĩra maũndũ makorwo me mahoreru nĩgetha tũingĩre rĩu Friday, tũingĩre weekend. Yes. No rĩu gũkĩrĩ na ndeto tondũ Rigathi nĩ agũkorwo akĩrandi Jomo Kenyatta International Airport wona ciehanda thaa thita. Na nĩwe ũhotaga gũkorwo agĩkwamũra akĩrurumia maũndũ marĩa tũngĩenda kũigua. Kwanja mũingĩ rĩu nĩ wendete kũigua rĩu maũndũ marĩa marerwo matangĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ o tiga we. Yes. Na igũrũ rĩa ũguo rĩ, mũthenya wa Jumatatũ na thirikari nĩ kwendwo ĩcirie mũno. Ngathĩti ya The Standard rĩ nĩ yandĩkĩte rũgano na tũkĩrũthoma ũrĩa counties na mũndũ arakorwo na kandi no nĩ karatathi ka plastic na gwĩtuĩka harĩ mũndũ ũmwe wĩkĩrĩtwo rĩera-inĩ. Ngathĩti ĩno kana ũrekĩrwo oxygen kũrĩa mwena wa Isiolo. Ngathĩti ĩno nĩ yamũhete rĩtwa rĩmwe, no rĩu ndagĩka ĩno tũraria nake tondũ nĩ Mũithĩramu, nĩ akuire Tuesday na nĩ mũthike. Already ndamuona nĩ akuire Tuesday na nĩ mũthike tondũ nĩ ararĩhaga insurance, nĩ ararĩhaga SHA, no athiĩ thibitarĩ ndiahotire gũkorwo akĩmũrĩhĩra. Tarora ũrore ena thirĩ wa ciringi 100,000 rĩu arĩ irima rĩ kwĩna thirĩ wa ciringi 100,000 na akoretwo akĩrĩha insurance. Koguo rĩu ũngĩkwĩra ũyũ nĩ mũndũ ũmwe rĩ, andũ arĩa makoretwo atĩ wathiĩ handũ ndũngĩona ũrigitani, na nĩ tũkwenda ona ithuĩ twĩke ũthuthuria witũ na ngwĩciria no tũwĩke next week. Thibitarĩ nyingĩ cia Mount Kenya itirĩ na macini cia gũthambia thakame iria ciĩtagwo cia dialysis. Nĩguo harĩ mũthuri ũmwe aranjĩrĩte anga athiaga gwĩkwo dialysis Kirinyaga thibitarĩ ya Kĩrũgoya. Nĩguo mũthuri ũcio aranjĩrire na aranjĩra kũrĩ macini 10
nona yani na njira nguhi demand irendwo macini 10 ku Kirinyaga Kirogoya na no nyende hi mundu ungituthereria ni igire tu iraruta wira yona Kenya tari tukiragwo nini muno irutaga wira ona ira hari na report irarekererio kuma kwa ministry gukirikana ati thibitari citu nyingire itikoragwo na machini jiganu itikoragwo na aruti wira aiganu nigukoragwo na machini yes no andu agucira matakana andu agukorwo makicioperate matikoragwo ku ona gutwikaga atiriri machini no ikorwo ringi iri kuo no ni irathuka yathuka ri gwatwika thirikari handu hegure spare parts ri hau atiri kindu gikuma tukani unanyita ati spare parts ici aringi ngiriga na hatiri kindu gikuma riu ndu ri araithi ni kugura njeru igukuringa ikurehe getwiku riu tugathaka na mioyo ya andu no yu ni thina ona tukiuga sana ndu ri thibitari wa mbere itire na motungata niki hamuno no otogo wauga ne turafatara gukorwo twina kindu gigwitwo kurorerwo rogima witu wa mwiri nigetha tuhote gukorwo tukirigitirwo andu aria makorwo na dialysis na mirimu iria twitaga non communicable diseases andu acio makorwo makirigitwo uria kwagirire gutigituika machini ni guthuka na igaikara ihinda iraya itari rathondekwo. Karibu sana muthikiriria thiini wa Inoro FM shesheni hakuhi nawe reke tuthome kiugo kia muthenya wa umuthi gia gututongoria thiini wa thimo 22 muhari wa 17 ikuga u inamereria gutuwigue mohoro ma andu aria ogi ngoro yaku tamierekerie na hari umenyi uyu wakwa. Inamereria gutuwigue mohoro ma andu aria ogi ngoro yaku tamierekerie na hari umenyi uyu wakwa. Kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi tukiambiriria muthenya wa Thursday rushini tene twi haha nawe tugikwambiriria na tugikwira umuthi ni muthenya ungi mwega muthenya ungi mweru na twi haha nigetha tuturane hamwe nawe ikinya gwa ikinya. Thinashara hitukitie ndagika 14 na mathaa kwa Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe, shesheni hakuhi nawe. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumaliza TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Nituhofanagerio ni maundu maingi muturire-ini na mangi magacungiriria hathara. No wina Fast Assurance maundu maku mothe ni marumbuie. Kwa ihinda ria miaka 95 tukoretwo turi murata waku wa hakuhi. Amukira insurance cover yaku umuthi. Wiyandikithie na Motor Insurance Online, wiyeherania na kwihuria maratathi. Kenerera Fast Med Cover iria ni cover ya kurumbuia ugima wa mwiri. Undu mwega wigie cover ino ni ati no mihuthire mathibitari-ini ngurani guku bururi-ini hari motungata ma inpatient na outpatient. Kuria huri biashara nini kana SMEs, amukira Fast Afya Biashara iria ni cover yandikwo 3 nginyagia 20 na hatire ihinda ria gweterera ona kana co-payment. Ndugetikire kuhofanirio ni maundu muturire-ini. Cerera fastassurance.co.ke umuthi. Fast Assurance tukoretwo tukikuhe thayo wa meciria kwa ihinda ria miaka 95. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, Amuberi app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No we ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app, amwira heana motungata mathaa 24. Berry app ni gitagira thiri ciaku, amu nditumagira mundu ngindumiriri cikwigie. Download Berry app umuthi kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo iri urabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app ni thurime na ikahitukio ni bengi nene ya CBK.
Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nikuo muchie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no igashina muhu. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ twakũnyita ũgeni we ũrĩkĩtie kwarahũka na to kwarahũka nĩ kwarahũka nĩgetha hote gũkorwo kĩroka maũndũ-inĩ ngũrani na ithuĩ twĩ haha nĩgetha tũkũnyitĩrĩre nginya ndagĩka ĩrĩa tugaga nĩ ndagĩka ya mũico. Andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka nĩ aingĩ mũno tũramona a John Gĩthenya na arĩa angĩ othe Ndirango wa Famco, MC Majipia na Njari Beba na Michael Njogua Kĩbĩrĩgũre no akĩharana na mũndũ ũgwĩtwo Reverend Njoroge Gwandaru Suwa Kuria kuma kũrĩa Ruiru Damu, asante sana, na mũndũ ũgwĩtwo Tito Waitito na Joseph Gathu na Pastor Muruga acio nĩ marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Andũ a 22989 andũ a Facebook nĩ tũramuona, andũ a TikTok thank you very very much, on andũ a 0722 200-720. Ũmũthĩ ngeithi rĩu nĩ icenjetie, wona wageithio Nice Extra Premium nawe ũcokagia Nice na Nice. Nice Extra Premium nĩ mũtu wa ngima mwega na wĩna cama, warĩa na family yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. We mũtumia warugĩra ciana ciaku ngima ya Nice ikũgĩa hinya na ikũre wega. Mũtu wa Nice Extra Premium nĩ wongererwo vitamins na minerals na thogora nĩ wathĩ. Mena supermarkets na kana gũkũkora kũrĩa supermarkets, wholesalers na matuka kũndũ guothe bũrũri-inĩ na thogora mwega. Mũtu to mũtu nĩ Nice Extra Premium. Ndũkareke mwendia kwenderia mũtu ũngĩ tiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium uthondekeirwo Nice Digital City Mwea, barabara-inĩ ya Nairobi Mwea Embu Meru Highway. Naya nĩo mendagia mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kũrĩa kwa Nice Rice Millers. Mũcere ũnungaga wega na wĩ cama, na nĩo makoragwo magĩthĩa mũtu kana nĩo makoragwo magĩthĩa mũcere gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mũcere wa arĩmi a kũrĩa Mwea. Mena mĩkawa ĩtatũ, Nice Digital City Hotel, gũkũ kũrĩa ngima na irio njega na thogora wa gĩkĩro kĩega. Nĩ makoragwo na motungata ta accommodation, swimming, modern fun park na conference halls. To ũguo tu ciana cia mathukuru na makanitha itirĩhagio. Ingĩra Nice Supermarkets ũgũre mũtu na bei njega ya Nice na Nice. Wewe na ngari kĩũmbe nawe mũrũmbũiye, kana nĩ service, kana nĩ maguta ũrenda gũkorwo kĩnyua, kana nĩ ngari ũrenda gũkorwo kĩrorerwo, kũhurĩrwo gĩcicio na maũndũ mangĩ ta macio. Shell petrol stations, ũtungata nĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ. Ũria ndereba kana nĩ kũgerera njĩra ĩyo ya Nice Digital nĩgetha hote gũkorwo gĩka shopping ũkĩinũka gĩcagi kana ona ũgĩũka mwena ũyũ ũgũre mũcere. Mũtu to mũtu, etia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ. Thimũ nĩ ici 0729661667 na 0755200197. Nice Extra Premium, Nice na Nice. Mũrutani na nĩguo nĩ ũhoro wa mana nĩngũmenyithie kwĩna app ya mwanya mũno, app harĩa ũngĩkorwo ũkĩonera ngombo, na app ĩno ĩtagwo Berry App. Berry App ĩgũkũ nĩ ũndũ waku, na Berry App nĩ marakũmenyithia atĩ hingo ciothe ũkĩrĩ nao nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Turauga atĩa? Turauga wewe na thimũ ya gĩcicio niho gũthiĩ harĩa harĩ Google Play Store, waingĩra harĩ Play Store niho ũgũkorwo ũkĩ-download Berry App. Wona wakorwo na app kau getagwo Berry, nĩ ũgũkorwo ũkĩona ngombo harĩa hothe ũrĩ, mathaa mothe gũtakũmakania na ũtakũiyũria maratathi. Haha nĩ harĩa ũngĩona ngombo ya nginya ciringi 100 na ũkorwo ũkĩrĩha na mweri ũmwe. No ũngĩgĩkorwo hihi nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kũrĩha na ihenya, nĩ makoragwo na kĩrĩa gĩtagwo pay early pay less, kwoguo interest nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcoka thĩ. Nĩ wega we ũngĩkorwo nĩ ũkoragwo ũkĩhũthĩra M-Pesa, tondũ no kũrĩhwo na M-Pesa, no we ũngĩkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Berry App. Berry App megũkũ nĩ ũndũ waku, na Berry App ĩno ndĩngĩkorwo ĩgĩthoma message ciaku, na nĩ ĩtĩkĩrĩtio na ĩkamũrĩkwo wega nĩ CBK, Central Bank of Kenya, na marakwĩra Berry, more cash, more life. Nĩ ũrabatara ngombo ngombo irauma kwa Berry App.
hatiri undu ungi muthikiriria naguo murimo wa TB ni ukoragwo kihutia andu aingĩ na TB no igukore handu o hothe muthikiriria mundu ni muraria na mundu wina murimo wa TB ni agukiaria ni agutheka ni agwathimura ni agukorwo agika maundu maria mothe mundu ekaga na no hote na no unyite murimo uyu ungiaga gukorwo kimenyerera undu uria wi bata muthikiriria ni gukorwo ukibanga no kamenya murimo uyu no kunyite ihinda oro riothe ni kuguthuka thibitari iria gukuhiriirie nigetha muthikiriria hote gukorwo ukirigitwo na njira iria tugaga ni njira njega waguthuka thibitari ni muthikiriria ni kuhota gukorwo ukirorwo kana ni gukorwo tegutigithiria kana ni gukorwo wina urugari mwiri-ini kana ni gukorwo gitioritu na njira nene ni guturwo ni githuri na maundu mangi ta macio no maundu maria wagire ni gukorwo kirora na nikio tungienda muthikiriria uthie thibitari uthimwo murimu ucio wa TB nigetha hote gukorwo kigitira andu aria wendete na breda kamwira tucokereirie kuria kwa View Travel tuga ngeithi ni icenjetie na nitugeithanirie ngeithi cia Nice Extra tuga ni Nice na Nice naguo mutu wa Nice Premium ni mutu wa ngima mwega na wina cama ware na family yaku mukagea na hinya na mugaikara mukenete we mutumia warugira ciana ciaku ngima ya Nice ikugea na hinya mutu wa Nice Extra Premium wina vitamins na minerals na thogora ni wathi no gure mutu uyu supermarkets wholesalers orodo na matukaini guothe bururi-ini thogora mwega na tugaga mutu to mutu ni Nice Extra Premium ndukareke mwendia kwenderia mutu ungi tiga wa Nice Extra Premium Nice Extra Premium uthondekeirwo kure Nice Digital City Mwea barabara-ini ya Nairobi Mwea Embu Meru Highway na nio dagia mushere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kwi Nice Rice Millers mushere okununga wega no gacama wega na ningi nio makoragwo magithia gicunji kia 50 kia mushere wa arimi yothe a Mwea tonya mikawa-ini yawe tatu Nice Digital City uria ngima ya mutu na irio ni njega na thogora mubashirire ni motungata mariku menamo accommodation swimming modern fun park na conference ciana cia thukuru na makanitha ciathie kuitir irihaga ciringi 100 tu na irio ikenderio raithi okuori ni kwenda ukiria mutu uyu wa ngima ukugure haria supermarket yao ni mari Nice Supermarket riu ningi ngari yaku ni kwenda guthambio gicicio ni kwenda gwikwo service ni kwenda kurwo ni makanika ni kwenda kunywa maguta uguthie Nice Shell petrol stations utungata ni wa kirathi kia iguru we urathie Nairobi Meru Highway abauri ndereba kana ni kugerera na hau mutu ni wa Nice Extra Premium umuthi tuhorere thimu ici ni cio 0729661667 na 0755200197 Nice Extra Premium Nice na Nice mundu urenda guthie gucera ni ahuthire View Travel nima ugikorwo ni urenda guthie karugendo oro handu tiga utindo gitanga ate niwe uritindo kibanga ihi View Travel mekuo ni undu waku hi noga ni urenda guthie the cia Dubai noga ni urenda guthie kuria China araniria na View Travel na namba yao ni 0703254254 0723254254 ona ningi ni urenda guthie karugendo wi guku bururi-ini ni gukoragwo na app ingi ugikon ati no ukorwo gitigira maundu maya tigana namo tondu andu metagwo Wigo mehani undu waku ni wega wi thimu-ini yaku we uri muthii na we ungienda hi gukorwo we na ngari na ni urenda kumingiria thiini wa Wigo no guthie haria thiini wa thimu yaku ukorwo ki download app ya Wigo thiini wa Play Store kana App Store na kuma hau ni ugukorwo maundu maku magiuka wega na muruti wa wira wa thirikari ri ndutigitwo aca ugikorwo umuthi ni mweri 21 ni ta kuonania riu ni kuhiyo muno na no wende hihi bia na andu aya metagwo My Mobi ni marakwira meho ni undu waku na no makorwo magikuhe ngombo ya hina yo itagwo emergency loan ugikorwo ni urakibatara ngombo eno na within wa payroll ya thirikari hinya star thimu-ini yaku star 531 hash wona warikia gwika uguo uhoro ni wathira ni ugukorwo kineo ngombo no rihe na mweri umwe bas muthikiriria reke tobe tuikiri hanini tugicokereria we mitambo-ini ya Inoro FM shesheni hakwi nawe umuthi ni muthenya ungi mwega muthenya wa Thursday no twende gukuririkania ati wina mweke mwega wa kwarahuka na umire na maundu makorwo magikwagirira riu ni ngatho thinashara ehitukitie ndagika 26 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro
muciĩ wa tũginotana. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Njorua no njorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-inĩ ya kugwetha uboco wa o muthenya na njorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dealer o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Niema, ngari no akwa nĩ nũgu rĩu. Nĩkĩ? O mweri mbeca cia garage nĩcio nyingĩ gũkĩra faida. Handũ ha gĩtango gĩkĩ gĩothe kaĩ ũtangĩoya njerũ na Family Bank Asset Financing. We ta tigathio mitandarĩria wega. Ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Haya, gwa Family Bank Asset Finance ũraheo nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kĩa mbeca cia kũgũra ngari na gũtirĩ marĩhi ma gũgũthondekera maratathi, tracking na ũkaheo nginyagia ihinda rĩa mĩaka 7 kũrĩha. Tiga itherũ we. Na ũndũ mwega nĩ atĩ nginya insurance irataranĩrio hau. Haya, na no marori kana? Aca, nĩ nginya mbathi cia cukuru, marori, pickup, matinga na ingĩ nyingĩ. No wandeithia mũno. Mũcenje marori makwa mothe. Ndehe merũ. Family Bank Asset Finance nĩyo njĩra njega ya gũkũgacĩrithia. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank kana ũmahũrĩre thimũ 0703 095 445 wĩgwatĩre Asset Finance ũgacĩre makĩria. Family Bank, your preferred bank for biashara. Family Bank ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Leia nĩarĩrũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour. Kenya nĩrakũngũĩra Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Leia Premium na cabaci cia Leia Premium ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe. Leia Premium, nurturing the world. Wamũira mũhĩa tũtũmĩire marĩa tũragũthomera ikĩhanda wega thaa 1 rũcinĩ. Reke thiĩ kũrĩa kwa Nice Extra Premium, mũtu wa ngima mwega wĩna cama ũngĩrĩa we na famĩlĩ yaku ona ũngĩhe arĩa makũrigicĩirie. Mutumia nĩ arugĩre ciana ciake ngima ya Nice na ikũgĩa na hinya na ikũre wega. Mũtu wa Nice Extra Premium wĩna vitamins na minerals, thogora wa gĩkĩro gĩa thĩ kũrĩa supermarkets, wholesalers na matuka kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Mũtu to mũtu nĩ Nice Extra Premium. Ndũkareke mwendia kwenderie mũtu ũngĩtiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City Mwea barabara-inĩ ya Nairobi Mwea Embu Meru Highway. Aya nĩo mendagia kana nĩo endia njorua a mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kwa Nice Rice Millers. Mũcere ũkũnunga wega no gacama wega na ningĩ nĩo mathĩagĩra arĩmi gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mũcere wao. Tonya mĩkawa-inĩ yao ya Nice Digital City ũrĩa ngima na mũtu wa Nice na irio nĩ njega na thogora wa thĩ. Accommodation ekuo, swimming, modern fun park na conference. Ciana cia mathukuru na makanitha irĩhagio mbeca nini mũno, irio makenderio raithi. Wenda kũgũra mũtu ingĩra supermarket ĩno ya Nice, ũgũre mũtu wa Nice na Nice. Wena wewe na ngari, motungata mothe ma ngari ũngĩenda, ingĩra Nice Shell petrol stations. Nawe ũrathiĩ na kũrĩa Nairobi Meru Highway, hũthĩra barabara ĩyo ya Nice Digital City. Tugaga mũtu to mũtu, etia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ. Namba nĩ 0729661667 kana 0755200197. Nice Extra Premium, tugaga Nice na Nice. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance.
Athiriti a Gachagua mamwetereire kiwanja-ini kia ndege akihunduka bururi-ini umuthi kuma Amerika. Bunge ya bururi kwambiriria kigomano kia nduku 2 mwena wa Mombatha gucirira ndamathi ya ungumania na Kenya aria magumirwo ni ngahia cia mwaka wa 2007 kumenereria uteti wa rumena guku bururi-ini. Macio na mangi maingi nona ciahanda wega thaa 1 rucine. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Thaa 1 tigaritie ndagika 27 na ndagika icio 27 tukuririkania ati no turi ona mbeca kuria gwa star 272 star 1 hash. Twina mbeca ciringi 100 na twina mbeca ciringi 500 kuria gwa star 272 star 1 hash. Thina mbere na kwigurira voucher na nitugukunegeria ciringi icio 500 na ciringi 100. Reke tuingire riu kuria magatheti-ini. Muheo Maina, karibu sana. Asante sana Jeff Murina, mwalimu Ndirayo. Yes. Very good. Karibu sana. Reke tuthie magatheti-ini maito tutegute mahinda orona hanini nigetha tumenye ndeto iria cikoretwo ciikirirwo urito kuo. Na tukuingira thiini wa gatheti ya Taifa Leo. Muthenya wa muthi ni gutanyitwo gukorwo kwina gikeno gikiruku uria wari munini wa mutongoria wa bururi Gachagua kana Rigathi wa Gachagua agikinya kiharo-ini kia ndege. Na kuria uteti-ini kurerikana ni gugukorwo na urugari wa kiuteti ukiambatira ni tondu akoretwo ari icera-ini gwa kahinda ka mweri umwe na nuthu na atanyitwo kwamukirwo na gikeno na nduhio ni andu aria mamurumagirira oro ndumwe na mung'ethaniro. Nao andu aria makoragwo makiruta wira kuria kwa ugitiri marerikana maya gwikora hatikaini. Kwina miario mingi muno Rigathinia kunyitwo, kwina miario mingi muno Rigathinia kugirio gwika micemanio, no ici wathi karatathi-ini ga keri ni ugucikora na itamburukitio na njira njega. Msisimko Gachagua akitua. Karatathi ga gatatu Valerie Atieno niwe twitaga Bitaifa na wona wauma hau ukurugamira page 9. Page 9 irauga ati kinyozi amwaga unga kwa kuchapa siasa kazini. Mundurume umwe urahetwo wira wa kwenja kuria mwena wa Bomet ni akoretwo akiuria customers aria areja ciuria. Akamoria wewe one term kana we two term. Mundu auga ni one term, akamuruma na ndakamwira ndekumwenja. Riu mundu uria mwandikite wira aramwirire atigane na wira ucio tondu wenda mwandikite ekage maundu ma kiuteti. Kipusa ajuta kuamini jana ndumirire wa kuoa mwingine kisiri. Mundurume umwe na kana mutumia umwe nake ni akorete handu haceke muno thutha wa mundurume marari ndogo gukorwo ahikanetie na njira cia hitho. Mwiritu ucio arathire mitambo-ini ya ukinyaniria arakora ti theru mundurume ucio ni arekirio hiki munene muno wa kanitha urari na makari maingi. Arerirwo ni hakue we agikorwo ndumenyaga uria kurathi na mbere ri nduikare oro uguo. No mundurume ucio orio araugire we ndangihikia mutumia kana muiritu githirani. Uguo niguo gatheti kana uguo niguo guikarite. Na nigwenda riu tuthie mwe kwemwe nginya kuria gatheti-ini ya Business Daily. Page 1 irauga atia. Ohoro uria hetwo rito karatathi-ini ka mbere muthikiriria ka gatheti ino ya Business Daily ni ohoro wigie kaunti iria ciirikanaga irio tonga munene ni mbeca iratunyukithirio handu ha kwamukira igai inene hari ugai wa kigina mwaka uyu tuingirite wa kigina wa 2025 2026. Nairobi ni imwe ya kaunti makiria ma 35 iria cirakorirwo ikiurwo ni ciringi bilioni 6
na mirioni 700. No kaunti iria thĩni iria nĩ hamwe na Lamu na Isiolo nĩcio iraheirwo mbeca nyingĩ, nĩ iragunĩkire na ciringi birioni 3.5 igĩtunyũkithio iria ciĩna mbia iraheo iria thĩni. Kũringana na ithabu rĩrĩa rĩrĩga gũkorwo rĩkĩrekererio, tũrerwo kaunti iria iragunĩkire nĩ Lamu iraheirwo ciringi birioni 3 na mirioni 800 na nĩ nyongerera ciringi mirioni 344. Kaunti ya Tharaka Nithi nĩngĩ ya kaunti iria thĩni nĩ iraheirwo ciringi birioni 5 kana nĩcio gũkorwo ĩkĩamũkĩra mwaka ũyũ wa kĩgĩna na nĩ nyongerera makĩria ma ciringi mirioni 308. Elgeyo Marakwet maraheirwo birioni 5.5 kana birioni 5.5 na nĩ marongereirwo makĩria ma ciringi mirioni 304. Cigathĩ Isiolo ĩkaheo birioni 5.6 ĩkongererwo ciringi mirioni 315.9. Kaunti ingĩ iria thĩni nĩ hamwe na Taita Taveta, Vihiga, Nyamira, kũrĩa Embu, Laikipia nginyagia Kĩrĩnyaga. Harĩ igai rĩa mwaka ũyũ Kĩrĩnyaga tondũ nĩ njũĩ nĩ matũthikagĩrĩria mũno na kũrĩa mwena wa Laikipia othe maraheirwo mbeca ta ciganaine ciringi birioni 6.1 no nĩ marongereirwo o mbeca cikuhĩrĩirie kũigana na ciringi mirioni 288. Kaunti iria ndongu biũ ĩmwe nĩ ya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi harĩ igai rĩa mwaka ũyũ wa kĩgĩna ĩrerĩkana ĩraheirwo birioni 21 na mirioni 420 no nĩ tunyũkithĩtio ciringi mirioni 367 ĩkarũmĩrĩrwo nĩ kaunti ya Naikuru ĩraheirwo birioni 14 na nĩ tunyũkithĩtio mirioni 299. Kiambu nayo nĩ iraheirwo birioni 13. Haya, Naikuru nĩ heagwo mbia nyingĩ gwĩ Kiambu. Kiambu ĩhetwo birioni 13, Naikuru ĩkĩheo 14 na Kiambu nĩ tunyũkithĩtio mirioni 200. Mombatha kũrĩa gĩcũa-inĩ mahetwo birioni 8 magatunyũkithio mirioni 145 cigaikũrũka ũguo nginyagia kaunti-inĩ ya kũrĩa mwena wa Kakamega harĩ igai rĩa kĩgĩna ciĩ karatathi-inĩ ka mbere igatambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ. Ngathĩti ĩyo ya Business Daily. Euro ĩrĩ ciringi 150 gĩcenjania na mbeca cia Kenya, pound ciringi 174 na dola ĩrĩ ciringi 129. Nĩ ndaigathĩ ngathĩti icio twathiĩ rĩu page 1 ya ngathĩti ya The Standard na yandĩkĩtwo atĩa na gĩthũngũ. Yandĩkĩtwo thorn in the flesh. Thorn in the flesh. Nĩ mũigua nyama-inĩ. Atĩ ũyũ nĩ mũigua ũthecaga harĩa heruo noyũ nĩ Gachagua. Rigathi wa Gachagua nĩ agũkorwo akĩingĩra Kenya mũthenya wa ũmũthĩ na itanoya rũgano rũu reke nyambe njoe rũgano rũrĩ karatathi ga 14 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Mũthenya wa ira nĩguo bũrũri wa Amerika ũratũmire ndũmĩrĩri ĩkĩra andũ kana bũrũri ũyũ ũkĩra andũ ao bũrũri wa Kenya wahota gũkorwo ũrĩ ũgwati mahinda-inĩ maya. Bũrũri ũyũ wa Amerika nĩ ũrerire mũndũ wothe wa Amerika nĩ ehũge bũrũri ũyũ wa Kenya kana ehũge mũno kũndũ kũrĩa kũngĩkorwo gũkĩrehe ũgwati tondũ itoi ciahota gũtharĩkĩra. Oro ira hĩndĩ ĩyo bũrũri wa Amerika ũraugire ũguo nĩ kũreyumĩririe maũndũ merĩ. Kũrĩa mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania nĩ itũra rĩtagwo Namanga nĩ harĩ mũthuri ũmwe wĩtagwo Ahmed Said Agjar nĩ aranyitirwo akĩgeria kũingĩra Kenya mũthenya wa ira na nĩ erĩgĩte kũnyitwo ningĩ hĩndĩ ĩngĩ kana kũmũrĩkwo mweri wa gatandatũ o mweri wa kenda mweri 3 wa kenda mwaka wa 2022 tondũ we nĩ akoragwo kana nĩ atuĩkire nĩ akoragwo agĩta andũ gĩkundi-inĩ kĩa ISIS kũrĩa mwena wa Zimbabwe na agakorwo akĩmahe training. Nĩ arakĩnyitĩirwo kũrĩa mwena wa Namanga mũthenya wa ira na araneanwo kũrĩ rũhonge rũrĩa rũrũaga na itoi rwĩtagwo Anti-Terrorism Police Unit. Oro ira ningĩ bũrũri wa Amerika woiga ũguo nĩ harĩ gĩtoi kana nĩ harĩ mũndũ ũmwe nĩ wa kuma bũrũri-inĩ wa Greece netagwo Ajero Nikiforos nĩ aronekire bengi-inĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Garissa na hĩndĩ arekũĩirwo ona borithi magĩũka arageria gwĩthara na akĩgeria gwĩthara nĩguo arahobanĩirio nĩ birithi na arakorwo akĩnyitwo na araneanwo ningĩ kũrĩ rũhonge rũu rwa APTU. Bũrũri wa Amerika nĩ ũkiugĩte atĩ itoi ciahota kũgeria igĩkũngũĩra mweri 11 mweri wa kenda hĩndĩ ĩrĩa US yatharĩkĩirwo
mweri 21 mweri wa kenda hĩndĩ ĩrĩa ito ici ciatharĩkĩire Westgate, na mweri 7 nĩ mweri wa 10 hĩndĩ ĩrĩa Hamas matharĩkĩire Israel, no ikorwo hihi ikĩgeria gũkũngũĩra maũndũ maya. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, mĩkawa oro ũndũ ũmwe na embassies na malls, o ũndũ ũmwe na thoko na mathukuru na police station, kũrĩa mũno gũkoragwo gũgĩthiĩ coba, kũu nĩ kũratuĩka itoi no ikorwo igĩtharĩkĩra. Haha nĩ wega gũkorwo tũkĩmenya ũguo. Tuingire rũgano rũrũ rwa Gachagua. Rĩu ũmũthĩ nĩ thikũ ya 42 kuma rĩrĩa Gachagua oimire gũkũ bũrũri-inĩ, kana Gachagua atarĩ akorwo arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gwagĩkinya thaa thita kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta International Airport, nĩguo ndege ĩrĩa gũkorwo ĩkuĩte Gachagua ĩrehokwo gũkorwo ĩkĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kũringana na mũnini wa kĩama kĩa DCP nĩwe wĩtagwo Cleophas Malala, nĩ agũkorwo atũngĩtwo nĩ andũ, na hamwe andũ arĩa makũmũtũnga nĩ Kalonzo Musyoka. Wona mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua ingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, ngari iria kana mũsafara wake nĩ ũgũthiĩ nginya CBD gũkũ nĩ rĩu taũni gatagatĩ, ũcoke ume hau ũthiĩ kũrĩa mwena wa kĩharo gĩa kũrĩa Kamũkũnji, na nĩ agũkorwo akĩarĩria mũingĩ arĩ kũu. Na njĩra nguhĩ, rĩu ningĩ maũndũ nĩ manjia. Nĩkĩ kĩratũmire Rigathi wa Gachagua oke mbere na arehokagwo gũikara Amerika mĩeri 2? Kũratuĩka atĩ gĩthurano kĩrĩa gĩkuo, kwĩna ithurano 6 gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ by elections 6 kana cia icigo cia mbunge 6, na nĩcio imũrehete gũkũ. Gũgagĩtuĩka atĩ kwĩna gĩcigo kĩa Bere North, kĩna kĩa Marava na kũrĩ kĩa Banisa, o ũndũ ũmwe na gĩa Kasipul, Magarini na Ugunja. Gũgagĩtuĩka atĩ gĩkĩ gĩa Kasipul, Magarini na Ugunja, kũu ti kũndũ Gachagua agũkorwo akĩenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ, tondũ rĩu kũu nĩ kũrĩa kwa Raila Odinga. No kũrĩa Bere North, Marava na Banisa, kĩama kĩa DCP kana mũng'ethanĩro nĩ ũgũkorwo ũkĩgeria mũno gũkorwo ũkĩgeria gwetha gĩturwa kũndũ gũkũ. Ta rĩu kũrĩa Bere North, kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ gĩethete mũthuri ũgwĩtwo Dan Kanibũĩ akorwo nĩwe ũkũrirũkia bendera, nakĩo kĩama kĩa UDA kĩna andũ 9. Kũringana na ũrĩa kampeni rĩu ihana ta irathiĩ na mbere, andũ aya 9 nĩ marerwo mambe meyeherie matigĩre mũndũ ũmwe, na deputy president ũrĩa wĩkuo thaa ici Professor Kithure Kindiki nĩ arera yangĩ 8 meyeheria nĩ magũkorwo magĩetherwo mawĩra nĩ thirikari. Kũrĩa mwena wa Marava nĩ kũrehokwo atĩ Prime Cabinet Secretary nĩwe Musalia Mudavadi na kĩama gĩake kĩa UDA nĩ aingĩrire kĩama-inĩ kĩa UDA, nake nĩ magũkorwo makĩng'ethanĩra mũno na kĩama gĩkĩ kĩa DCP, tondũ kĩama kĩa DCP nĩ gĩcagũrĩte Edgar Busiega akorwo nĩwe ũkũrirũkia bendera. Ũyũ nĩ wakiri wa ihinda iraya. Rĩu arĩ kũrĩa mwena wa Amerika, Rigathi wa Gachagua nĩ ambire akĩaranĩria kana nĩ aranĩirie na andũ matiganĩte ihinda rĩu rĩrarĩ kuo, oro ũndũ ũmwe na gũkorwo nĩ agwetire mĩario ĩngĩtũma hihi gũkorwo na kĩenji mũtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maya na mangĩ maingĩ nĩ mondĩona thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard. Right, karatathi ga kerĩ nĩ ũhoro ndaigua mwacirĩra wĩgiĩ mũruti wa wĩra ararutaga na ũhoro wĩgiĩ ũrangĩri maũndũ megiĩ ũgendi kũrĩa kaunti-inĩ ya Isiolo, ũrĩa ũrakĩrĩkirie gũkorwo akĩhurũka thutha wa kwaga gũtungatĩrwo ona gũkorwo nĩ ararĩhagĩra kandi ya SHA. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ yandĩkĩte rũgano rwake kũrĩ mũthenya wa kerĩ, no nĩ aragĩcokire gũkorwo akĩhurũka. Retwo Hussein Jilo Haro, ngathĩti ĩragwete koiga arakuire arĩ na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro kũringana na andũ a bamĩrĩ yake, tondũ ona thutha wa kũrĩhĩra SHA ndanarigitwo ararĩ na thĩna wa ngoro ũrĩa ũracũngĩrĩirie akorwo arĩ na thĩna wa kũhihia. Atĩ gĩthũri-inĩ gĩake araigaga wareti ĩrĩa ĩrarĩ na kandi ciake cia ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno, na kũrakĩrĩkana arakuire thutha wa gũkorwo agĩthamĩrio thibitarĩ ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe, na nĩ kũratigirwo thirĩ wa ciringi 100,000 nĩ bamĩrĩ yake ĩrakorirwo ĩgĩetha mũndũ wa wendi mwega ararũgamĩrĩra, na tondũ nĩ mwĩtĩkia wa ndini ya Ithĩramu nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno kuona ũrĩa andũ aitũ marathiĩ na mbere kũnyamarĩka. No rũgano rũrĩa rwĩ karatathi-inĩ ga gatatũ nĩ rũgano mũngĩenda gũthikĩrĩria na mũigue. Ta imagine nĩguo ngathĩti ĩroiga, imagine mũikaranĩtie na mũndũ nyũmba ĩmwe, mũgakoma ũrĩrĩ ũmwe, mũrĩaga irio imwe, bafu mũgathiĩ ĩmwe, kĩoro kĩmwe, riko no rĩo rĩrugagĩrwo irio cianyu, ona mũikaraga rumu ĩmwe.
na mugaikara mukionaga na movie muga wendo wanyu ugaciara ciana igire muikaranitie makiria ma miaka 10 no kihiko kianyu giakinya handu gikagea na thigithigi mugathe igoti-ini gutigana mwathi mwakora jaji jaji akoiga uhiki wanyu ucio wa miaka 10 ndurakuranwo ni cira watwaritwo ni mundurume na mutumia mundurume uyu aretwo MG retwa riake tutihetwo mutumia wake aretwo BW kana njige kumwita mutumia ndimwite mwendwa tondu igoti riroigire matie ndaine na ni mwaka-ini wa 2019 mundurume uyu athire igoti-ini agithitanga mwendwa wake akienda makorwo magitigana akiuga ati mutumia uyu wake uria mahikanitie 1993 na maraikaraga kuria itura-ini ria King'ong'o ni akoretwo akiambiriria kugia na ndugu ja kihiko na magakomaga na mundurume ungi athierire igoti-ini arihire ruracio rwa ciringi 20,000 kuri family ya mutumia na agicoka agithie na karatathi ka ngatheti karia kandikagwo imenyithia cia ikwa kiuga hindi mwe mundu mwa family ya mutumia ni akuire na ni mandikite makoiga we ni muthoniwe no maya mothe ni mateirwo ni igoti ria mucirithania wa igoti inini na mucirithania wetagwo Maureen Odero na aracoka igoti-ini ria gucokia cira riko igoti ria thierera rora maundu maya nginyagia gukorwo ni magite ciana igire kurerikana gihiko giao gitirakurikana wa mbere kurerikana mundurume uyu niwe wathire guikaraga kwa mutumia undu ucio ungi urarorirwo ni igoti riri kwirikana ati mundurume ona gutuika ni arutire ciringi 20,000 ta ruracio ndakorirwo aguraritie kuguraria nirio igongona piu ria muico ria mugikuyu ria gukorwo akiracia mucirithania ni arakorirwo akiuga na gukorwo ni maikaranitie na makagea ciana kiria gibataranagia ni andu mekire uhiki wa kanitha-ini kana andu mararutaga biacara hamwe magakorwo mena joint account bengi-ini kana mono ya nginya karuni ga kuonania ni mararutaga wira hamwe ona kana gukirehe muira wa kuga mundurume uyu ri ni aracitie arorire uguo horo wake onathira turikie ngatheti ino ni tondu wa Musauri na igana kwa igana guthie nginya karatathi-ini ga 10 kana tuthie karatathi ga cartoon kana cartoon ka muthenya wa umuthi ge page 16 kuri na mufira urahurwo guku ni timu ya UDA na DCP Rigathi wa Gachagua niwe wina DCP na ke William niwe wina UDA ni mufira urahurwo iguru rigi andu aria makoretwo makiya besha cia muingi na William kwa ihinda riri no arahura mufira na ena ciuria nyingi ciuria itari na macokio no nake Rigathi okagithekaga mwira atiriri urahurire abunge uramaruta matina kinya kuota final riu ni tucamanie nawe nako wakagui Kagui karauga atiriri and will give you $1 billion bob if you get to the final areriru ne kuhe ciringi bilioni 1 agithie final twatigaria oro ndagika 2 tu turare maria mari ngatheti-ini ya Nation murutani ngatheti ya Nation irauga uhoro wigie ne hitho cia abunge aria makoretwo makiamukira besha cia mahaki na hari na bisha igiri cia speaker wa Senate ogwetwo Kingi oro ndumwe na speaker wa gikaro kia bunge ogwetwo Moses Masika Wetangula muthi kuri na mucemanio kuria mwena wa Mombatha kuria executive megucemana na judiciary na Moses Wetangula arauga atiriri ni megukorwo makiuria ciuria icio ndito kuria Mombatha Samido gutiga wira ci hau karatathi-ini ga keri na borithi ni maretikirire marwa make ma gutiga wira na wandu akura gugwitwo Laikipia ri itura rigwitwo Loldaiga marakomire mari athini marokira mari mamilioni ni tondu ni mekurihwo ciringi milioni 500 maithano na ciringi ingĩ 409 ni tondu wa riri wa mbuto ya mbirarũ kuria bũrũri-inĩ wa Ngeretha ri metagwo Batuk maramarihire mbeca na njira njega muno atumia kũu ri hari mũndũ rauga atĩ aratumirwo mbeca ciake thimũ-inĩ ũngĩ nake akauga atĩ nĩ athie kũhingũra account yake ya bengi ikoretwo ikomete kwa ihinda eti matharaita maria maikitie magituthura na guthukia maria maturigiceirie ni maundu macio aya basi turekereria hau katuni-ini ka muthenya wa umuthi ni tondu wa Musaudi na igana kwa igana katuni karauga atia murutani page 14 page 14 katuni umuthi ndirona ta ke page 16 ya 16
kari page 19 riu haha nĩ Rigathi agĩũka. Rigathi nĩ ekĩrĩte ngobia na nĩ ndege yandĩkĩtwo Rigathi coming home. Harĩ andũ erĩ maramwarĩra, harĩ mũndũ ũrara mũgeka mũtune, ũyũ ngona nĩ Malala, nake harĩ mũndũ ũngĩ ũraũkũnja, nake ngona nĩ Murkomen. Rĩu ngwĩciria nĩ hakũgĩa na nyitanyitano, na hau nĩho ũhoro kuma ogo nĩ kũgĩa ũmũthĩ. Haya, nĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 8 tu. Mugambo wa mũrĩmi. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Kabonge na haha nĩ junction-inĩ ya kuma Karatina gũikũrũka nginya Kĩbũrũ, ningĩ no junction-inĩ ya kuma Karatina kwambata mwena wa Mũnunga, na gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi, no ti mũrĩmi ũrĩmaga na njĩra ya kwĩgũmĩra. Handũ hakuhĩ na barabara, na toguo ndakwĩra nĩ junction-inĩ, na haha nĩ wahandaga mĩngũrwa, na ndarĩ na mũgũnda mũnene, no we agakorwo nĩ areka wega na akaiganĩra. Njĩtagwo Mwai wa Mbogo, Jackson-inĩ ya kuma Mũnunga kũthiĩ Barico kana Karatina kũthiĩ Kĩrũgũya. Andũ manjĩtaga Mwai kana majority, tondũ kwĩra ndarutaga mbere wa Kinyũthi wetagwo majority. Ngoragwo ngita mĩmera ya seedlings aba Jackson-inĩ. Majority ũrĩmi wa mĩngũrwa wanjĩrĩirie ha? Tene ndarutaga wĩra wa Kinyũthi, ndĩtemwambi wĩra wa Kinyũthi ndarutaga wĩra gũkuua na bodaboda barabara ĩno ya Kĩbũrũ ĩtarĩ ĩrakonera yarĩ ya tĩri. Ngĩthiathia atĩ mĩaka 3 ũguo ngĩona gũtiroka wega tondũ ĩno ndakuaga na kamũicikiri, ngĩtigana naguo ngĩthiga ngiga wĩra wa Kinyũthi kuma 2011. Kuma 2011 ngĩthiĩ nginya kĩndũ ta 2018 harĩa ndathire kũrĩa gwĩtagwo Wambugu farm. Ngĩũka ngĩambĩrĩria aba gwĩtaga tũcindrins wa kaboro kĩndũ ta tũnyamũ twĩrĩ tũthatũ ũguo kaboro. Thutha wa mwaka ũmwe nĩ ndonire mĩmera ĩna umithio, ngĩambĩrĩria gũthiĩ ngĩongagĩrĩra kabora nginya ndonire wĩra wa mĩmera nĩ ũrapiki wega. Na rĩu ndagĩka ĩno ndiagaga ba thĩinĩ wa Jackson na ngorwo ngĩruta wĩra ũcio wa kwendia seedlings, na nĩ wĩra mũthaka mũno tondũ nĩho nyonaga boco wa hwaĩ-inĩ kana gĩa gũthomithia nakĩo mwana. Majority watua gũitithia rĩ, ũitithagia mĩngũrwa ĩrĩkũ mũno? Mũno ngitaga mĩthemba ya mboga, spinach na thũkũma. Icio nĩcio ngitaga mũno, na biribiri hoho. Icio nĩcio andũ mendete mũno gũkũ tondũ gũkũ tikwati kũrĩ ũrĩmi mũnene mũno tondũ no mũkĩĩ gũkũ tondũ nĩ mwena wa cuni cia majani. Rĩu tukaga andũ maingĩ gũkũ mĩgũnda nĩ makorogeire na majani na kahũa. Rĩu nĩ ũndũ arĩa mendete tũnyamũ tuo twa kũbandaga tũindo twa kũrĩaga, rĩu nĩkĩo ndĩmĩitagĩra tũnyamũ ta tũu ũguo rĩu. Majority thoko rĩ ĩkuo? Reke njuge kũringana na ũguo ndĩbĩitaga niĩ ndĩrĩ ndatwara thoko, ona tiga nĩ space nini mĩmera yakwa nĩyo ĩtiganaga. Rĩu tondũ tũkoragwo na andũ mangĩ gũkũ different tũkoragwo tũgitanamo, acio nĩmo ndĩmatũmagĩra customer ciakwa kũringana na space karĩa ndĩnako ndĩmĩiganagia. Tondũ ndĩ bandũ be Jackson ũrĩa manyona nginya atongoria amwe marũgamaga aba na hĩndĩ berega kũrũgama nginya county commissioner wana gũkũ Rift Valley. Thutha wa kũmwendira mĩmera nĩ bwanjĩraga kũrĩa atwara mĩmera nginya kamakaga mũno karigagwo kaĩ kweri na ngĩkwendete tondũ mĩmera yakwa nĩ ona ĩtiganaga nĩ kũndamwĩrire ĩno ndakwenderia ĩrona andũ mangĩ mĩigithĩtie ngamũbutira tũnini na ngona nĩ wĩra mwega mũno. Nĩ wega kuga atĩ majority ena kamũgũnda kanini mũno. Kamũgũnda gaka handa betwo nĩ cũcũ 2004 hau nĩ bandabĩrwo nĩ cũcũ ba kũrĩmarĩmaga ũguo tondũ twambiririe ona cũcũ akĩmbe nini kwambĩte tũkarĩmaga ngwacĩ nĩgetha konaga barĩa arĩenjaga ngwacĩ ũguo tũkarĩaga tũronake nginya kĩndũ ta 2011 ũguo barĩa ũkire kũpacĩra ngĩamba ngĩtebe baba nini ngĩamba ngĩtigana nabo ngĩbanda thara ngĩthiĩ ũguo tondũ bau nĩ banda kũrĩra bingũra wĩra wa Kinyũthi rĩu nginya bandambire kũthiĩ kũrĩa Wambugu farm kũnora kũrĩmago. Kamũgũnda gaka tĩ kanene ũguo tondũ ngĩkarora nĩ kĩndũ ta by 50 by 100. Majority wĩra ũyũ werĩ no uge nĩ ũgũteithagia? Kamũgũnda gaka ndĩ nako aba nĩ kandeithagia mũno tondũ niĩ nginya hau nginyĩte ndĩ na mwana F4 Muthiri kũrĩa Mũgumo high school kũrĩa Kambale na ndingata gũcukuru atĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ kana ndũĩ atĩ kana kwaga cukuru fees na nobo tũrarĩa na nobo tũregumba. Kuma Monday nginya Friday nĩ ngoragwo haha Saturday na Sunday rĩu nĩrĩo ngoragwo mwena wa Kinyũthi na thukũ icio nĩ ciakwa cia kũburũka. Majority rĩu aria na mbeũ njĩthĩ. Reke njarĩrie mbeũ njĩthĩ mũno hacata ya magũkũ gwitũ nĩ ngeragia kũmera moke tũrĩme no ageria kũrora arĩa maingĩ gũkũ marenda kũgũrĩrwo bikibiki
bikibiki arutani ni ngoragwo na bikibiki na ndina kindu teigire pero na njira nginya naketaya mundu akiumira barabara ambo bande tuthukuma twake bao banda hoho cia 10 banda ona korwo ni ta mboga cia 50 no ne thutha wa mweri mukana mieri iri una kindu urakorwo kiuma nakio hau mugundaini na ni ukuona umithio thutha wa mieri kana ona ukorwo kiona umithio. Majority ni aratwira ati wira undu ungiruta utari na mai kaira gaka ndwika ruta gwo tena mai ma kurima mbere ndambiriria ugu ndakoragwo na thina muno wa mai tondu ndagiraga mai ta mita 200 na kairumbaru oko sukumeta na kairumbaru kuma kura kwa mustondo kura kwa musinde na kizima nginya haria ngenya tuteithirie uko ni twagira mai metaga kibugu-ini water project kumera mai macio kumera mekiriro mai macio mandithagia muno nginya muthi uno mo ndirabuthira na matuteithagia muno koguo reke njira andu maguku mai mena bata muno ni undu wa urimi. Nie hau ndikuongerera no ni gutumora ringi thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 na ni ukuona wira wa majority no ni wira murutiku na wira uronania hatire na ithero ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kabonge ni Johnson ni aguthie na mununga njeta murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyetie igana ya 50 na ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda kukora no aike mo. Geria oganye maita mana. Onjara hore mwathani onjara hore jetereire Jesu koigwa mugambo waku onjara hore mwathani onjara hore jetereire Jesu koigwa mugambo waku thayo ngoro-ine thayo niguo ndahoya ngoro-ine na ũriũkio waku thayo ngoro-ine thayo niguo ndahoya ngoro-ine na ũriũkio waku ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ tumetaga Mwanage rwimbo ruria rwatutirihira Mugambo wa Murimi na ithaa riu ria kuma thinacara nginya riu cihandite wega thaa 1 tugicokereria ni tugukorwo tukirora maundu maria megukorwo makiagirira arutani indi tondu muheani arikitie gukinya reke tobe tuthomerwo mohoro na njira ndaya na mathaa guku kwa Inoro FM tukaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Athiriti a Rigathi wa Gachagua amwe mamwetereire kiwanja-inĩ kia JKIA gũkũ Nairobi akĩhũndũka kuma icera-inĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Mbunge ya bũrũri kwambĩrĩria kĩgomano kĩa ndukũ igĩrĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gũcirĩra ndamathi ya ngukumio
na Kenya arĩa magomeirwo nĩ ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ cia mwaka wa 2007 kũmenereria ũteti wa rũmena gũkũ bũrũri-inĩ. Noma si noma, mimi ni fire si fire. Chances cia Kithure Kindiki gũtuĩka running mate wa William Ruto 2027 nĩ slim mũno. Okay. Kwa marĩtwa nĩ Gladys Wanjiru na ũrĩa ũkomete harĩa nĩ my dad, na mũthenya wa soba nĩ twanyitirwo nĩ kĩmako kĩnene mũno. Ũrĩirwo thimũ tũkerwo my dad nĩ arathwo. Rĩu kwanza rĩu tũmwetereire tondũ rĩu acoke ihinda rĩrĩa rĩrĩega biũ. Ĩni rĩakoreria kuona thogothogo ya impunity ĩrĩa arathiĩte kwaria. Rĩu nĩ marauga mbu arĩa rĩu mamũingatire. MP othe nĩ meritwo nĩ Gachagua atĩ ũnyu othe ũguo mũranjĩka iyo na nyinĩ mũrĩgererio kaũndũ karĩkũ. Ithuĩ tũtirĩ na ũkabira kũringana na harĩa tũkinyĩte. Nĩ tuonire ruo rũingĩ mũno na nĩ twakinyire handũ tũkĩona ona ũkabira nĩguo tũreheire mathĩna. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe tũgĩkũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũteti na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kĩrĩa nĩ kĩa mũng'ethanĩro Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua erĩgĩrĩirwo kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ akiuma icera-inĩ rĩa mweri na nuthu kũrĩa ararĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Na arũmĩrĩri amwe a Gachagua maraire kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi metereire kũmũthagana. Maya marahanĩka rĩrĩa arũmĩrĩri ake matũra-inĩ maroria thirikari ĩmũhe ũgitĩri wa kũigana, na nĩ ũhoro ũkĩte thutha wa kwĩrĩkana nĩ kũrarĩ na njama ya gũthararia mũcemanio ũrĩa athugundĩte gũkorwo akĩarĩria arũmĩrĩri ake kĩwanja-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Simon Igure agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. We urge the people of Kenya and the peaceful supporters of DCP to be at the airports as from 8 a.m. to receive our leader. This is the return of our king. We shall be there in our numbers. Thutha wa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala kwanĩrĩra ũrĩa meharĩirie kwamũkĩra Gachagua ũmũthĩ, mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa Gachagua arĩ na ũrũmĩrĩri mũnene ugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kũreka Gachagua na arũmĩrĩri yake gũtwarithia na mbere mĩcemanio yao hatarĩ kwagagio, makiuga rĩrĩa maabitha a borithi matũmwo mĩcemanio-inĩ ta ĩyo nĩguo gũcokaga kũgĩa na icanjama na nditimũrano. Nĩ tũkwenda kũhoya thirikari ĩkahe mũndũ ũgwĩtwo Gachagua security njega na gũtikanagĩe furugu tondũ nake nĩ mũikari wa bũrũri ũyũ na no mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũkũria thirikari ĩmũhe ũgitĩri ũrĩa wothe angĩbatara. Rũrĩrĩ no tũrũnyitĩrĩire, tũtirĩ twendia rũrĩrĩ na gũkora maũndũ magĩrĩire ona makĩria na akĩoka tũmatwarithio na mbere piũ. Augĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ Gachagua nĩ acokete na wathi mwerũ na ũrĩa ũkũmũhotithia gũtongoria kampeni cia ahũranĩri iturwa citiganĩte na kĩama kĩa DCP ithurano-inĩ nini iria cirarĩirio mweri 27 wa 11 mwaka ũyũ. Gachagua nĩ Mũkenya, nĩ mũtongoria, akoretwo deputy president of Republic of Kenya. Gũka kũmwĩra ndegũcoka nĩgetha anyitwo rĩ, nĩ tuge nĩ njĩra ĩmwe ya kũimithia bũrũri ũyũ thayũ, na we wongowe wĩ thirikari nĩ ũraigua ndũkwenda kũigua ũrĩa Gachagua rĩ, tũngĩkwĩhoya ũgaikara mũciĩ. Thayũ ũkĩrĩte maũndũ marĩa mothe tũkaragwo tũgĩetha. Twahoya ĩgerie kũigĩra Gachagua ũgitĩri tondũ afuasi a Gachagua no afuasi a thirikari tondũ kĩrĩa kĩrĩ ngoro mũndũ no ũmenyaga. Mũthenya wa ira minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen arĩ mwena wa Nyandarua nĩ araugire mũcemanio ũrĩa ũbangĩtwo nĩ arũmĩrĩri a Gachagua Kamũkũnji Nairobi ndũgatharario bata tu maige thayũ na makorwo mamenyithĩtie maabitha a borithi. As long as it's peaceful, the police will provide security, and it's important that they give the necessary notification. If they have given the notification, of course, we have absolute no issue with any person. Just need them to notify the police, and they must ensure that their meeting is peaceful. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Nakuo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga arũmĩrĩri a Rigathĩ wa Gachagua maroiga nĩ meharĩirie kũigua ndũmĩrĩri yake
Makiria hindi ino aracoka ndereti igie ungumania uria urekwirwo guceca kuria bunge-ini ya bururi na Senate igithie na mbere guceca Gachagua ararengire thabari yake iria ararongoreirie gukorwo mieri iri Amerika niguo guthagathaga na gutongoria mung'ethaniro hari kampeini cia ithurano nini iria irareirio ni IEBC tariki 27 mweri wa 11 mwaka uyu igitabanio thiini wa wodi icigo bunge hamwe na Senate matura-ini makiria ma 24 na mung'ethaniro ikaraga tawa komire riu mung'ethaniro nukwarahuka arafu nukumenya kwena kindu trend kireto corruption dawa ya thirikari ni Gachagua tondu Raila ni akigurirwo tutigitigarite na Gachagua twina mundu ungi angitutetera Murkomen yugire Gachagua etikirwe oke na ndakanyitwe auga marendo thayo kuma gwi Gachagua ti undu ungi mareni tora tomarirwe ni Gachagua ni barindi riu kwanza riu tumwetereire tondu riu acoke ibinda riri agapigo eni riakoreria kuona thogothogo ya impunity iria arathiete kwaria riu ni maruga mbu riu mamuingatire kingi witu ni ucio ni arara mwetereire taki na ni urona ni mambetie kumburana na ndari arakinya tondu ni gukanginya aumburanie maundu mangi riu no ni mambetie kinya kumburana no weka mateithia riu reke akinye riu gukirite ki twetereire kingi mundu itu ni auka bururi-ini andu ni akohota na thirikari ino ri araugite no akumunyitithia kini riu nona aracenjirie ndeto MP othe ni meritwo ni Gachagua ati onyu othe uguo muranjika iyo na nyu ni murigererio kaundu kariku riu nio maroiga mbu maroigithio ni ro mateithagia turi uteti-ini mutongoria wa bururi mugathe William Ruto ni erigireirwo gwambiriria kwarira ndama ciake cia kiuteti mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka wa 2027 kuria agakorwo agitetera giturwa giake agietha gutongoria bururi itena ria keri ni ithurano iria itigaritie rungu rwa miaka iri riu na iria citanyitwo gwakorwo iri no cindani munene makiria thutha wa mwaho wa mung'ethaniro gitongorio ni Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i hamwe nagi kwiranira ni magakorwo makirugamia muhuraniri umwe itanya-ini ria kuinukia Ruto ndagakorwo agitongoria bururi itena ria keri. Indi ciuria iria iri na rumiriri iri na Akenya ingi ni kana Ruto ni agathiire feini na munini wake wa president wa ihinda riri Professor Abraham Kithure Kindiki gugithingatwo uria kiama kia DCP kiambiriirie kugia na miri kuria mwena wa kirima-ini oro hamwe na ikinya ria Ruto gukorwo mbite thirito na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na uria arumiriria mwake maroiga magakorwo mari rumwe mwaka wa 2027. Jathani Kamau ni arathathaura uhoro uyu. Mimi ni noma si noma, mimi ni fire si fire. rungu rwa miaka iri iri itigarite mbere githurano kinene kihianike mugathe Ruto athiete na mbere kuhariria ngari ya kumuteithia gwetha itena ria keri na watongoria mung'ethaniro Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i nao ni merutire gukarunda Ruto irebe-ini no riri thirito gatagati ka mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na Ruto ithiete na mbere kumata wagagu wa munini wa president Professor Kithure Kindiki ukarekio mbere githurano kinene ukiyumeria chances ya Kithure Kindiki gutuika running mate wa William Ruto 2027 ni slim muno okay ninge put keduta 4% to 5% toro Ruto thaici ungitua kurora ni atete grip yake Mount Kenya na Ruto kuya mundu Mount Kenya ni chance ya kugatuga atikinya kuona namba igiri ndagiona to Mount Kenya ni amwereire. Kindiki ninge ni agomeirwo ni thina wa uregani uria thirikari ya Kenya Kwanza ratugio kuma gitaro-ini gia kirima kihumo giake kiwona kiagirire gucokio haria kiari uria moi appointaga mundu gituike president ni aria appointaga mundu uria mangirutithania nake wira handu wa gutuma public makagiaga na emotion citari na kuria Rigana Wachira wa Tumaini na Mike Turu athatharia maundu megie uteti marauga Kindiki aria na uhoti wa gugakorwo ari munini wa Ruto hindi ya ithurano nene ciukite ngathia ndari na mwiyambarario tutikeherie fakta yake thiini wa Mount Kenya miaka iri ni kindu kinene muno itambidi ang'ang'ane sana angalia kwamba ameweza kudeliver zaidi ya 1.5 milioni na nusu hivi ambaye lazima ang'ang'ane sana na kwa hesabu ya sasa mtu tu ambaye anaweza leta namba kubwa ni upande wa Nyanza upande wa Raila nani kishokagira ite kia munini wa president gikoroki na diro nyingi hiyo ni interest ya watu na mara mingi ukiangalia ni katelo wa kisiasa ndio wanaleta hesabu hii yote na ukiangalia yote ni mambo ya mwisho inakuja tu mambo ya corruption sio mambo ya kama nitogirwa kwamba kumenya andu aria othe me hau mena ni makona bata wa gite kiu kia
hau iguru kwa kuma gitini kiu kire ugitwika raithi ni president utire kindu kingi utigitie o ikinya rimwe utwike president gikwenda mundu at least uwe guthaka kandi ciake wega. Kindiki ni akoretwo agiukiriro ni mwahu wa Gachagua kuma o riria oire matamu thutha wa Gachagua kuhagurwo. Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandi, nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo? Gary Fotara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nĩ ngatho Jathani na wa Kenya arĩa magomeirwo nĩ ngaheha cia kĩndũrĩrĩ iria ciumanire na ithurano cia mwaka wa 2007-2008 nĩ mamenereirie ũteti wa rũmena makiuga nĩ ũgwati kũrĩ thayũ wa bũrũri athami acio bara arĩa maikaraga kũrĩa mwena wa Njoro na Ikuru maroria atetia mĩaho yothe arĩa marĩ thirikari-inĩ na mũng'ethanĩro maunĩre tũnua twao ithĩgĩ nĩguo matikamenithanie mũingĩ. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno makĩigĩrĩra mahũa mbĩrĩra-inĩ iria ciathikirwo andũ kĩmũmũ arĩa moragirwo kumana na ngaheha rĩu makĩenda thirikari nayo ĩmethere ũikaro wa gũtũra. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria hĩndĩ ya ũhandi wa mahũa gaburi-inĩ ka andũ kĩmũmũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya ngũĩ cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 1992 oro ũndũ ũmwe na ithurano cia 2007 mwena wa Naici Njoro. Ethari ngũĩ acio maugĩte matũire na kĩeha na mĩnyamarĩko ya kũrwo nĩ andũ a bamĩrĩ ciao arĩa makuire hĩndĩ ya ngũĩ icio. Tũkĩte gũkũ igũrũ rĩa kũhanda mahũa nĩ ũndũ wa kaburi ka hamwe ka andũ arĩa mathikirwo haha, na andũ aya makuĩte haha ndarĩ mũyuthi na twarĩ yuthi nao na magĩkua game magĩkua kũrĩa Kabiameti Milimani othe marehirwo haha. Maugĩte no mende gwakwo kwa mũthingi wa kĩririkano gaburi-inĩ kau kĩrĩta kĩonereria kĩa hathara ya ikuũ ĩrĩa itigagwo hĩndĩ ĩrĩa gwatumuka haro. Marĩ na mũgambo ũmwe mahunjĩtie thayũ bũrũri-inĩ mũgima na gũkũmithia mĩario ya ateti arĩa makoretwo makĩenda kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, makiuga kuona nĩ makanyuĩrĩire matingĩenda gũkagerera ruo rũngĩ ta rũu. Ithuĩ tũtirĩ na ũkabira kũringana na harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonire ruo rũingĩ mũno na nĩ twakinyire handũ tũkĩona ona ũkabira nĩguo tũreheire mathĩna. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩikara gũkũ tuge rĩtwa nĩ rĩmwe tũrĩ amwe na tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka gũkorwo na ũkabira mũthenya ũngĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ gĩateithia bũrũri andũ manyitane na matuĩke ũndũ ũmwe tondũ Ngai ona nderaga thakame ya mũndũ itikage ũguo tũhũ itarĩ na gĩtũmi. Wale tuko naye wa Kikuyu tunaishi pamoja na Wakisii na Maasai hapa tunataka hii Harare, nataka mwisho dunia atakuwa na amani, hatapigana tena na serikali asikirie sisi hapana ingia katikati kugawanya msingi wa ukabila. Oho nĩ mathingatĩte thirikari ikorwo ikimakua tha na kũmahe mũgũnda mangĩhota gwaka kana kũrĩma, kuona nginyagia ũmũthĩ matũire marĩ ahoi a toro, kuona matigana gũcoka kũrĩa maikaraga. Mami itũ moragirwo gũkũ na tũgĩtigwo tũtarĩ na handũ tũngĩrũgama. Koguo ndahoya thirikari nĩ arutwo angĩkorwo biũ nĩ aratuona nĩ aciarĩte ciana o ta iria citũ ciaku mami itũ makuĩrĩire gũkũ atuone ũmũthĩ na tũririkanagia kumanagia na ũmũthĩ tũtikanarĩre rĩngĩ. Niĩ ta niĩ ndirĩ nyũmba na ndirĩ kĩndũ, ona ite ciakwa nĩ ciathire, metha igĩthiĩ, gũtirĩ kĩndũ, tũikaraga ũguo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Naici Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nacio bamĩrĩ iria cioragĩirwo endwa ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba mweri-inĩ ũcio ũrathirire nĩ maroria thirikari ĩtigĩrĩre nĩ magĩa kĩhoto kĩao ona mbere ya mbĩkĩte mĩhang'o ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya gũkorwo ĩkĩmarĩha ngarama. Maheanĩte ũhoro ũyũ marĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Ngĩtani hakwa nĩ wahutirie mũno tondũ nĩtwaikarĩte mũno tũtionanĩte nake kwa ikahinda, so ilikuwa twatanyĩte atĩ mweri wa 8 cukuru ciahingwo tutakuja na tutamit na yeye, but mũciĩ-inĩ kwa mũtigaire James Mũrĩithi ũrĩa akorirwo akĩbũrũri thathi hĩndĩ ya Sabasaba mwena wa Makutano, kũrĩ andũ a nyũmba yake maugĩte nĩ matigirwo marĩ na kĩgirĩko kĩnene, gũkũ nginyagia mũtumia wake ũrĩa ũĩkaine ta Njeri akiuga ndangĩenda kuona nginyagia mbũtũ ya borithi bakuvi nake kũrũmĩrĩra gĩko kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩonekana mwena ũcio wa Makutano. Niĩ kuma mũthenya ũcio gwathi ũguo ona ndiendaga kuona uniform
to ndamona nyonaga ogiku mbere yakwa na ndacoka ndarikana muthuni arathira ni ndigitwo ndramona ni ngona tu nuona gwati na wakiora woikaine ta Grandes Wanjiru ni ugite ni ari na mwirigiriro munene megukorwo makirana ni ithe wake mweri-ini wa kanana undu uri utakorirwo kionekana na uri ukomete haria ni my dad na muthenya wa Sabasaba ni twanyitirwo ni kimako kinene muno urirwo thimu tukero my dad ni arathiru ni arathwo na ilikuwa so painful undu tuterigiriire kiundu giatukorire kingafiro uguo bariboti ndamya mukirira kimako kinene muno tondu ndero horo wa muthiro kuratho ndecire hino kaundu kanini na hinde ndakorira kuhana ndirana mwihoko ginya ndikinyaka ni ekuhona na uhoro ucio ni ukoretwo undituhire muno ni ndathinikire muno tondu ndiamenyaga ngurutia na kundorete nako na nditoimite nginya ubi ni gatweke postmortem mureithi ni hinda riritu muno twina rio tondu kinya thaici ndina mathire ona thaici turari na endelea hari nigetha thiki barua hote kuhe ciana ici gia kuria na ningi hote kuriha mathire marada na mamando individual mutumia wake Jane Wanjiru ni ugite athiite na mbere na kuvinyikirira neterire tore thirikari yakorirwo ikimera ni gukorwo ikimariva guku naguo mwingi maturi-ini ugithi na mbere na gukomithia thirikari twahinyerekeire muno no nduria tungiuria thirikari ni ati nitikage gukinyiriria ati kiundu giekika magacoka makauga ati ni tugwika ni tugeka gutire mundu aria ndakwira muriithi guku nginya mundu wa thirikari ono umwe yani mundu witanite gutire ndona nginya nyumba kumio nyene mundu ta mundu ndwagirwo ni kumwika uru nigetha ucoke umuribe president mwe wa mundu no uribike kweri muturiro wa mundu utikina bathona gukira mbeca ici kurio ekumariba na acoke aturiukirie mo magicoke riu ithue marakara macio guturu ndungiuka mebere kana mariganire ngiriboti Nuru FM kuma thiini wa itura iria makutano mamwe ya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi Inoro rucini muhia wa Maina tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ na kĩgomano kĩa ndukũ igĩrĩ kĩa ũtongoria wa mbunge ya bũrũri kĩrambĩrĩria ũmũthĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrarehe hamwe aikarĩri itĩ oro hamwe na nini yao a kamĩtĩ ciothe thuranĩre mbunge-inĩ ya bũrũri na megũkorwo magĩcirĩra ũhoro wĩgiĩ ndamathi ya ungumania ĩrĩa ĩrotirwo nĩ mũgathe William Ruto agĩcukĩra ambunge amwe ro hamwe na maseneta ciĩko cia kũrĩaga mbeca kana gwĩtagia mahaki na kĩndũ kĩrĩa kĩrehete kana ũhoro ũrĩa ũrehete ndũgamano nene bũrũri-inĩ thutha wa gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ambunge nĩ magacoka magĩe na gĩikaro ningĩ gĩa keheri-inĩ na ũtongoria wa rũhonge rwa ũcirithania o magĩcirĩra maũndũ macio megiĩ ngukumio nĩ riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha Francis Mandi ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ marĩa rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ